Oh,
Yeah,
Ingamondo nanda gapiare. Ingamondo nanda gapiare. Oriki na kamaoa. Aya. Oriki na kamaoa. Etuanewe. Ena tione darumiye. Oriki na kamaoa. Aya. Oriki na kamaoa. Aya. Agera mono gai mutigia thie na mbere kai ndoka mwatiga ate mure tatia Kikwetu waumana nako we ona ko gugu ni rwimbo rwatuma njuke ndai gutiga hau guku ndiokaga ni guciara gutumite njuke no nginya winde turathi na mbere na kwaranire na Kikwetu etiguo Kikwetu Dancers, Cultural Dancers, na marathi na mbere na gutuinira na ni tukorwo tukimenya mainaga kumaraina wega muno na ni muraina wega muno na muri ega muno na ni tuguthie na mbere na kuina nao tugukorwo tukimamenya na ngakiona mutonyi ha mutonyi uhoro waku wakwa ni mwega muno kwanyu kwana atia ngesa no thumbi na ruhuho aya mwarutana na kumaraina wega uguo reke ngwire o rungu na mugwire mwaki uruta kwa kule uratoga ate ukoina gaterina hanini kuina gatia gatia kondio para maoa aya otia aro tomeka yokae kondio para maoa aya kai wakirekio rire ndirathi kwihariria okwaragirio ire na gatiriri reke ngwire ndetomururuma na o mururumo na ndeto mururumo na ki Kenya mururumo ndeto mururumo na Kenya mururumo uguo ni kuga atia no kuga atiriri o ndu na ihinda riaguo tukaria tondu riri maundu mothe matithiragira haha niguo tukaria tukamenya andu ani ariku moimite ku mekaga atia na mangioneka ku na tondu ti andu aingi mekaga o ri ta morie ni mekwira matikiambe matuinire rwimbo rumwe rwa rwita gwatia ruracio kana wita gwatia magongona mau aya inde matinaga magongona ini mau Oria korea umauga umana uge umana joma kuture jomana oria korea umauga umana uge umana joma kuture jomana mana tuagona gosi mana tuagona mai mana tuagona gosi mana tiwageta ko mana tuagona gosi mana tuagona Mana motuira o mana motuira ge koyo mana motuira ge koyo mana motuira o mana motuira ge koyo mana motuira ge koyo mana tuagona goi mana tuagona goi
turathi na mbere na gukorwo tukinyitanira na Kikwetu Cultural Dancers kuma mwena ucio wa Mutonyi na riu ndirenda twambe tuthie mwe kwa imwe nginyagia mwena wa Solai kuria mwena wa Naikuru kuria turathi na mbere na kwamukira riboti cia mutino uria urahanikire muthenya wa ira muthenya wa thaa 2 cia utuku kuria gukinyaniria na riu andu 20 ni mekiritwo mukonde gukorwo magikua no nigetha tumenye ndeto icio irathie atia tuthie mwe kwa imwe tunyitanire na Eliud mwandiki witu mwena ucio na nigetha atwire niki kirathie na mbere na kiria kirendekana. Eliud ni urajigwa na hino utwire niki kirathie na mbere gukinyaniria na riu? Ni ndirakuigua wega ndi uko mwena wa Naikuru mwena wa Thubukia rugo Guthurai thaisi kia na mbere no mere na mbere gwethwo na gukinya thaisi andu 20 ni mareketie gwika ate gutivo mimi 20 ni reketie kuonekana na gatuika gutwara mucaini ya Naikuru na thaisi barabara ciothe haha nĩ hingĩkanu nĩguo magaria gũkiria barabara nĩ tondũ ũteithio ũcio ũimĩte kũrĩa damu-inĩ ũroka na mbura gũkũ wahinga barabara nĩ mĩciĩ makĩria ya mĩciĩ 50 ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya kũmomorwo nĩ maĩ macio ma damu ĩno ya Patel. Yes. Kũrerĩkana kwaya gũkorwo nĩ andũ maigana atĩa marakorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũcio? Gũtirĩ kwamenyekana wega tondũ uhoro ucio urahapenio utuko na ni family nyingi muno cikaraga ha muhuro wa demu ino na kure kwirwo kana kwetirwo kuna mirenge irikitwo ni gukoteri-ini na niguo andu mari na mbere raici kugeria gwetherera kana gwetha kana kwi mirenge itwapetwo gukoteri-ini ni kuretirwo kwenda gukorwo ni na mbeo ni guthi iguru kuringana na mai maciura uria maraiganaga ni tondu demu ni demu ya thiini wa eke imwe na ni demu irakuete mai maingi muno na rari mwena wa kirema iguru kuna mwena rugongo wa Thurai kioguo riri ratukire ya gutuika mai macio ni marokire na force nene muno na maratuka maukuria nyumba nyingi muno niguo. Na riu kuringana nawe tondu wi kuu no ukorwo ukitumenyithia ni uteithio riku andu acio me mwena ucio marabatara mangeteithio ni andu aria me hakuhi? Kuringana na andu acio matukite affected matie na mĩciĩ ya gũika matie na nguo matie na irio ni andu maani uteithio mũingĩ muno kuma kũrĩ andũ mangĩta kũmateithĩrĩria. Yes. Eliud ni tugukorwo tukinyitanĩra nawe kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera mwena ũcio? Nĩ kuga atĩ andũ arĩa mangĩtũteithia family ici nĩ tondũ kwĩna ciana nyingĩ muno ikuĩte atumia na athuri kĩoguo amangĩta gũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no moke mwena wa Thurai. Tengio muno tugukorwo tukinyitanĩra nawe o ta ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia. Okay, asante. Tengio muno nĩ mwe kwa imwe nginyagia mwena wa Solai mwena wa Naikuru kuria andu marathie na mbere na kuonokio mbica icio urakorwo ukiona thiini wa TV yaku ni uria kurahanire ni uria kuraikarire thutha wa mutino ucio muthenya wa ira thaa 2 cia hwaini na mauro na mai magithira ni maundu mai maria maumite mwena ucio wa Solai Dam na Solai Dam ni ya mundu gwitwo Patel na ni mundu ukoretwo agihuthira kurima mai macio na turakigwa demu iyo iraikarire handu ha muigana wa eke mwe na tondu ikirima iguru mai mau ni marokire na njira nene muno tondu ni gutua maratuire maragerera rungu na cio nyumba icio iraremwo ni gwitiria kogwo irahobokana gukinyiria na riu andu 20 ni makoretwo magikirwo mukonde gukua na mbica icio urakiona ni cia hau kabere muthenya wa ira utuko maundu maria marakoretwo makihanika ni urakiona kwina nduma na kuringana na andu aria marakiri mwena ucio mutharaba mutune ni marekinyirie na ihenya muno na maragikorwo makitangikira andu acio ciana ni ikuite atumia ona athuri tondu maragikorirwo mateharirie hinahi ni maundu maria marathie na mbere na no tugukorwo tugikumenyithia imwe kwa imwe na ni tugukorwo tugikira maundu maria marathie na mbere ni tugukorwo tugithii thiini wa Westlands kuria nakuo kurathie na mbere na kumomorwo momori wa indo iria wa nyumba iria cie barabara-ini na neke tukorwo tugithie imwe kwa imwe tugukorwo tugicokereria guthie thutha-ini tuguthie Westlands ni maundu maria marakunuka tukoragwo tugikunengereria imwe kwa imwe tucokererie studio na nigetha tukorwo tukimenyana na andu Kikwetu Cultural Dancers aria me studio ni undu wa gukorwo magikindira muthenya umuthi wa unduire witu twina Mutonyi tugukorwo tukimenyana nao no mbere ndaya tuthie na mbere na kuringithia rwimbo na nigetha tumenyane nao tucoke tukorwo tukirikiriria haya tuthie na mbere. Enda muone ire jukia-ini kiuga no ngamuikia. Enda muone ire jukia-ini kiuga no ngamuikia. Enda muone ire jukia-ini kiuga no ngamuikia. Enda muone ire jukia-ini kiuga no ngamuikia.
kogo maitwarega nire eyo maitwarega nire eyo nake papa kyo agana eduwe yarĩria kogo. Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũngũĩra na gũkorwo tũkĩigua nyĩmbo cia kĩndũire na nyĩmbo cia ũndũire witũ. Koguo no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Rikiratha, ndũgathiĩ kũraya. No thaa ici tũrenda twambe tũkũrehere maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ kũrĩa mwena wa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ibanda iria ciĩ barabara-inĩ nĩ irathiĩ na mbere na gũkorwo cikĩmomorwo, na tũrenda kũnyitanĩra na mũthuri Tigĩcoki ũrĩa wĩ kũrĩa mwena ũcio nĩgetha akorwo agĩtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na akorwo agĩtwerethera maũndũ macio na njĩra ya kinyi. Tũrenda kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcoki na njĩra ya thimũ. Gĩcoki, ndakũigua andũ mwambũrũ atĩ twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu mwena wa Westlands? Tũratũigua twĩ mwena wa Parkland opposite Study Center kũrĩa ahũri biacara arĩa marutagĩra thoko-inĩ ya maroka gũtara hathara nene kumana na rũhonge rwa kura gũka kũmamomorera ibanda iria marutagĩra wĩra. Na kũringana na aikari arĩa twarĩkia kwaranĩria nao nĩ matwĩra nĩ mahetwo notisi ya mĩeri ĩrĩ makorwo mahotete kweheria indo ici ciothe. No ĩndanjĩra ĩmwe ya gũtheria mũciĩ mũnene wa Nairobi rũhonge rũrũ rwakĩona rũroke kũmomora ibanda ici ciothe. Tũtirĩ na information njiganu wega no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia kũrathiĩ na mbere na gũkũ. Wauga nĩ andũ a kura, nĩ andũ a kura nĩo maramomora ibanda icio? Nginyagia thaa ici rĩ hahana atĩa hau ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, hena borithi kana maũndũ mahana atĩa? Ũgitĩri wĩ sawa gũkũ mwena ũyũ tondũ andũ kũringana na aikari arĩa marahũragĩra biacara nĩtũrona kũrĩ andũ arĩa mekĩte atĩ mameheretie indo ciao imwe na imwe. No arĩa matanakĩhota gũkĩeheria indo ciao no gwĩthũkangio ciragĩthũkangio nĩ kĩmemedi. Haya, nĩ ngatho mũno Gĩcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa kũrakĩhanĩka kũu mwena wa Westlands na Parklands. Ngatho nyingĩ mũno. Ũcio nĩ Gĩcoki na kũrĩa mwena wa Westlands na Parklands nĩkuo ũmomori wa ibanda icio ũrathiĩ na mbere. Ndiũĩ kana nĩ wakĩigua ũhoro ũcio wa Gĩci? Nĩndaigua ũhoro ũcio na nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũkana nĩ andũ arĩa twerwo nĩ andũ arĩa makĩte barabara-inĩ. Nĩ andũ arĩa makĩte barabara-inĩ nĩ tondũ nĩ andũ a Kenya Urban Roads Authority kana kura nĩo maramomora ibanda icio nĩgetha makorwo makĩgeria gũtheria Nairobi na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩararamĩrio barabara iria cigũkũ kũringana na ũrĩa Gĩcoki. Kũringana nawe Ndung'u, andũ acio tondũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũmomora, ũngĩra atĩ andũ arĩa makĩte barabara-inĩ na andũ arĩa makoragwo hihi makĩona monaga ũboco wao hau no nĩ ũndũ wa gũkorwo matirenda gũkorwo magĩbuta hau mageterera nginya indo ciao ithũkangio, ũngĩmera atĩa? Watho ndũĩ no nginya Wangeci tũrũmĩrĩre watho na angĩkorwo nĩ kwaheanĩtwo notice kana notithi ya mĩeri ĩrĩ kĩmenyithia kĩa mĩeri ĩrĩ nĩgetha andũ makorwo makĩeheretie indo icio rĩ, ndigwĩciria andũ mena option nyingĩ mũno. Angĩkorwo ũguo nĩguo thirikari yugĩte tondũ twakĩaria ũhoro wa kura tũraria ũhoro wa thirikari rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo thirikari yugĩte rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka no mehererie indo ciao. Magĩrĩire gũkorwo magĩkwo atĩa kũringana nawe? Thirikari yagĩrĩire kũmekĩra atĩa? Hau nĩ haritũ Wangeci tondũ ũkũheo notice nĩ thirikari rĩ, na ndĩramenya ũrenda kũria ũhoro wa compensation rĩ, ũkũheo notice nĩ thirikari rĩ, ũguo nĩ gũkwĩra nĩ makũhete mweke wa gũkorwo weherete hau na ũkeyethera handũ hangĩ. Na igua onao nĩ maretĩkĩra atĩ nĩ mahetwo notice ya mĩeri ĩrĩ, no hakorwo he haritũ hihi gũkorwo makĩheo compensation tondu ũkũheo notice rĩ ũkwĩrwo weherwo na werwo weherwo thutha wa mĩeri ĩrĩ rĩ, mũndũ no acoke arigwo mũno ũngĩcoka kuga hau no nginya ũkorwo nĩ weyetheire handũ hangĩ. Ndanyita ũguo Ndung'u ũrenda kugana no nyende kũmenya atĩ andũ kũringana na taũni nyingĩ andũ aingĩ nĩ makorirwo kana kũndũ kũingĩ gwa thoko nĩ kuoyeirwo nĩ itonga, ona gũtuĩka andũ aingĩ ao nĩ gũkoragwo na thoko makaga gũkorwo magĩthiĩ thoko-inĩ nĩ ũndũ wa andũ mendaga gũthiĩ haha barabara-inĩ. Na hihi nĩ ndĩraiguĩte hĩndĩ ĩngĩ mũmbunge wa Nagũkũ akiuga atĩ na haha Gĩthũrai akiuga MC akiuga gũtirĩ nginya kĩharo gĩa gwaka thibitarĩ tondũ nĩ ciegaĩirwo nĩ thirikari na mbeca icio aheirwo nĩ egũcokia matingĩaka nginya thibitarĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa thirikari gũcokia iharo cia thirikari andũ mone gwa gũthiĩ ndũnyũ. Ito iciothe mĩkora mĩitũ andũ arĩa othe menyitĩire indo cia mũingĩ nĩ mĩici mĩkora no nginya macokie indo icio nĩgetha Wanjikũ akorwo mũndũ wa gũteithĩka. Nĩ ngatho mũno Ndung'u wa Mbũrũ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara mwena ũcio wa Westlands na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa marakunũka. Nĩ ũrakĩona nakuo mwena wa Solai ũrĩa gũthire na mbere
ndungu Sole ni ndona mbica iria tukoretwo tukionania hihi no tukorwo tugicokia hari uguo TV ni getha mwirori witu akorwo akimenya niki turareria horo wakio demu ya Solai Patel ni irahurire hwai na andu 20 gukinyagia thaa ici kuringana na riboti iria tunyitite nio matete mioyo yao ni undu wa mutino ti undu ungirakorirwo hihi andu makimenya ati hihi no uhanike no gwiciria ona cio damu iria ingi ni kwenda irorwo muno niguo nigetha itigakorwo hau naho tukirorete niguo ni maundu maria marathii na mbere na ni maundu maria tugukorwo tugikumenyithia imwe kwa imwe kuma guku gwa utangathi guku gwitu DSM na tugukorwo tukumenyithia twina Ndungu wa Mburu na nie wa Geshu wa Kariuki no thiini wa studio twina nona rwimbo twaringithia we wa Geshu ni wihoritaga no muthi ndaguithie mwe kwa noti no reke ngikwira ndainirwo ndaigua tare nie Margaret Kenyatta no igua makenyinira no tugutonga angikorwo guo ni gwitonga ciguaga ciainirwo ni ngutonga no nginya tutongereke ngwire athuri acio ni marina athuri acio na atumia ni marina wega muno kwanja na ndoi reke ngwire we wi mucii tondu uraigua kanyamu gaka uraigua volume ino kuma TV ni korwo wi haha ri ungiramenya uria haroka na uikare hau tondu ndona hena minji haha na ni urera kana ni mwiroreri ni bandirera we ndi na minji gwakwa ata ni minji cia kuruga mukiwa tuthie tukire na Kikwetu Cultural Dancers na me haha turingithie o karwimbo kani tucoke tuthiini wa interview kabisa twende Goria wetagwo atia Oiye ya Goria wetagwo atia Goria wetagwo atia Moini wa Gikuyu wetagwo Muthirigu Ene andu aria mawinaga Goria atia Goria wetagwo atia wetagwo Muthirigu Ene andu aria mawinaga na giki ni kirima Oiye ya na giki ni kirima giki ni kirima Bũrũri witũ wa Kenya na gĩkĩ nĩ kĩrĩma Gĩgĩtagwo Kĩrĩnyaga kĩrĩma kĩrĩkũ Kĩrĩma gĩkĩ mwĩtaga Kenya gĩtagwo Kĩrĩnyaga na ndinyuaga Oiye na ndinyuaga njohi mũini wa Gĩkũyũ nyuaga kagĩa kamwe ĩgagũthondeka mũtwe ndinyuaga njohi nyuaga kaya kamwe ĩgagũthondeka mũtwe mwere na mũkombi Oiye ya na mwere na mũkombi na mwere na mũkombi bũrũri witũ wa Kenya na mwere na mũkombi ĩnĩ ngano ya Gĩkũyũ mwere na kĩ mwere na mũkombi na mwere na mũkombi ĩnĩ ngano ya Gĩkũyũ na nĩ rwatũrebirie na nĩ rwatũrebirie na nĩ rwatũrebirie ithuĩ aini a Gĩkũyũ tũkomaga gĩthaka na tũkaroka kũina nĩ rwatũrebirie tũraraga gĩthaka na tũkaroka kũina wow turathi na mbere na gukorwo tukinyitanira na Kikwetu Cultural Dancers na ni maumite kwa mutonyi na me fine kabisa ndigwicirie ni ndire ndahostia andu maraina rwimbo rwega uguo na rwina mubango tiga inyui ugai hallelujah
No nginya uthambie. Atenda ndonyuaga. Ndinyuaga njohi. We. No kahia kamwe. Ai. Agogo kamutu. No kamwe. Kamwe. Ai, diramu. Kadiramu ne kahia. No kahia. Ndiraigua tukwaria na kamite. Ngoro waku. Timuri. Kamite prison. Ni toguo. Ngoro waku. Timuri. Mwambiririe kuina ri. Okay. Abogeithania no geithie people yaku. Kamera namba kamera ukahaha microphone ini na gutuika ndirona wina kiria wina microphone ingi. Okay, hamaritwo makwa njitagwo Kamite wa Ngigĩ kana ithe wa Ngigĩ kuma mwena wa Ngesha Limuru Kiambu County. Nĩ ngwenda kũgeithania mũciĩ ngeithia aciari akwa mami nyina wa Mbui na baba ithe wa Mbui, ngeithie mũtumia wakwa Hau niho nyuma etagwo Caroline Wanjiru Matara kabisa arĩ o kũu mũciĩ na ciana ciakwa ndĩna nĩ ndathimĩtwo na tũhĩ twĩrĩ Ngigĩ na Matara no nĩ magũkĩrwo nĩ nyina tondũ me thukuru. Karo ndo na mwĩra ũndũ ndĩmwĩre ndĩ gũkũ nĩ nginyire alafu akinya rĩu no kũina tũraina no nĩ ngũkĩinũka mwarĩkia ũthiĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra reke ndĩmwĩre nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ nĩ ngenaga mũno nĩwe ndĩkĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria angĩkorwo nĩwe gwĩciria ingĩrĩ na gĩko makĩria mo kũharĩria wega kũndugĩra na maũndũ maingĩ anjĩkagĩra kũhe magi ndagĩtinde nĩ ũcokagia guoko no nginya rĩu nĩ twambĩrĩrie ũhoro wa Kikwetu Cultural Dancers mwambĩrĩirie rĩ Kikwetu Cultural Dancers twamĩanjirie 2009 nĩkĩ gĩatũmire mwambie twanjirie to hingo twarĩkia mathukuru rĩu arĩa twakoretwo tũrĩkĩtie hingo ĩyo tũkorwo tũringĩtio tũigana tũkorwo tũrĩ ingaingĩ no tũkĩona gũtirĩ mĩeke ya mawĩra tũkĩona twanjie kaũndũ karĩ tũheaga wĩra tũrĩthia tũkona mbia nĩguo mũinaga kũ na kũ okay tuinaga mohiki ngurario rũracio handũ hothe he gĩkeno handũ hothe he gĩkeno nĩ twĩtagwo tondũ tũtiĩ kũrakara rĩu nĩ twĩtagwo handũ hothe harakeno na handũ hothe harakeno na gũgakorwo nĩ hararĩo tafadhali rĩu nditwaranaga hau mũno rĩu rĩ mwĩtagwo kũhĩtũkĩra kũ muonekaga kũ okay mũno rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũheanaga namba ya thimũ tũheana namba ya thimũ tũgetwo nĩ mũndũ na nduheana itabakuria okay namba ya thimũ ĩrĩa mũngĩona group ĩno nayo nĩ 0726 840 742 njokere 0726 840 742 ũhũre mũndũ wĩtagwo Kamite ũyũ Kamite this one rĩu rĩ Kamite rĩ mwĩrutana mũthiaga kwĩruta mathaa maigana tondũ ndona mwĩna makinya mangĩ itarahota mwĩrutaga rĩ okay mũno twĩrutaga weekend thaa 8 Saturday na Sunday twaima kanitha tũrĩ ahonoku tũthiaga kanitha no ũguo na wauga rũhĩa no rũmwe no rũmwe no kũrathima mwana rĩu rĩ kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ kĩroto gitũ nĩ tũbangĩte kũruta nyĩmbo ici nĩguo tũhote kwanjia kwendia CD citũ na tũthiĩ to higher heights o harĩa mwathani angĩtũhotithia hena miji ĩmwe ĩtarĩ na mũndũ henayo no njiguire kiuga nĩrĩ no tũtirĩ twamuona tũticonfirmĩte ha miji ĩyo ndĩkĩoe guoko igũrũ miji ĩga kũhe microphone ũtonyi ũhoro waku wakwa nĩ mwega mũno kahĩa no kahĩa nĩ kamwe gagũthondeka mũtwe nĩguo rĩu rĩ ũngĩra andũ arĩa maraina nyĩmbo ta ici ũngĩmataro mere atĩa nĩ ingĩmatara ndĩmere atĩrĩrĩ tugaga mũndũ ũthũire ũtarĩ ũndũire wake nĩ ngombo na nĩkĩo tũhaha tũkĩina ũndũire twĩhumbĩte ũguo tũkiuma haha ona ndũngĩtũmenya twacoka mũĩ mayo kwanza we ũkoragwo wĩ yoyo ũguo nĩnguonaga ĩkaga ũũ nginya ũkaiywo thimũ Nairobi hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa nĩkĩo kĩmĩtũirie na rĩrĩ mũndũ ũngĩra mũndũ na rũthiomi rwake rĩ ũndũ ũcio ũthiaga ngoro no ũngĩmwĩra na rũthiomi rwene rĩ ũndũ ũcio ũthiaga hakiri-inĩ no rĩrĩ tombo nĩ gĩcũrũcũrũ nĩ ũmataga na rũru rũtarĩ njaũ rĩ nĩ kũhuka rũhukaga rũciaro rwothe nĩ rwakwa nĩkĩo ona gũtirĩ ikinya ingĩrigwo rĩu twĩ hamwe tondũ nĩenda mũkũrũ thĩ njaũ niĩ mũru na kũgaya nĩguo ndĩrona mũthuri wĩ harĩa wĩna microphone na ndĩrona nĩ arenda kũgeithia people yake onake na agĩtwĩra maũndũ merĩ megiĩ o group ĩno yanyu hihi no ũtwĩre rĩtwa rĩaku hamarĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Kamau
na ndina mutumia netagwo Njeri. Na ndona uri uroka ni urenda kugeithia Njeri. Na tona tukire cukuru. Wa mbere rwimbo ni dawa ya ngoro. Rwimbo ni dawa ya ngoro. Tondu hindi ria wakira nondu. Wakira naguo thini wa ngoro no ukuguruka. Ni ukuguruka. Ni ukuguruka. No riu hindi ria waina. Kaundu kau wako na thithi wako ti gwiciria. Niguo. Tondu wi ni ti gwiciria. Wona wa wiciria undu ucio ndungiuma. Niguo. O ta uria ungithi gwakiria giciko kanua. Ungihinga maitho in fact tari wa ngeci wakiria giciko kanua. Tiga ni gwiciria uria ciria te kanua ke haha. Ndungiruma. Niguo. No hindi ria uraruma. Nikio rwimbo ni dawa. Niguo. Iga guthondeka na ni urakiona ithuothe hatu tikiitangite. Ni ndo. Tondu koro kuigua tirumbo rwi thiini witu. No wigue nima. Twakena muno kwina mundu ungi wina microphone ucio wina ukahaha uyu wina rasta fara mutimio ge magurite TV mwanake wake magiuka na riri mwanake wake magiuka na mundu wina rasta akimwita akimwira atiriri woka na muici atoiye TV tondu andu ni mahindio monaga mundu wina rasta tari mundu muru no riu ni mwahonokire niguo eke njuge tutiri oru na ni kuringana na uria riri we mwenye urekua amaritwa njitagwo Ihogo wakiiro witagwo Ihogo wakiiro Ihogo ni uyu ni wanyu au muno ni tuhanaine ni areruha njui wina rasta na uyu niwe people niwe people ai mugeithie muhagi murie kihanya kabisa mundu athia na people yake mundu athia na yake niguo kiroto giaku ni kiriko Ihogo kiroto giakwa ri ni tuone culture itu ni arugama niguo na tuone tuina foundation njega kuri aria maroka niguo muinaga na people niki tuinaga na people tondu no people nio nio mireka undu tondu wi haha wa mwita people no no ni people mwendwa ni ngwendete muno na ni wega ni gukorwo hamwe nani na ni unyitagirira muno muno makiria ngatho nyingi niguo kuri we muno makiria niguo na people wike asa tiaka dokumeko nemwarega nitwacokia ngatho tugothithie rwimbo nigetha tukorwo tukirikiria Ngai wa muoyo murathime amwenda ndurire mihaka kuria giothe mwiriragiria muheo tondu niwe mwene indo na no tugutonga rwimbo rumwe turikiririe aciari motiuge ngemi aciari motiuge ngemi aciari motiuge ngemi mugere ruciaro aciari motiuge ngemi aciari motiuge ngemi aciari motiuge ngemi mugere ruciaro acero ciaro mo matunda marocio magoretira porori matunda marocio akejukia kaja wago goga jukia kaja wago goga goina no wago goga no ne mailo ke wago goga
Kariukie. Nitwacokie ngatho. No aigua rwimbo. No muthuri amba ungeithie. Thank you muno. Thank you muno. He mithi waruta tukoragwo nayo itagwo stereotype ya Gikuyu men ati tutikoragwo twi romantic. Sio ni wao ama yeye. Eyo mundu ucio rereria kindu wake hau uguo we. Na ithe tu araugire twendage atumia itu. Niguo? Eni. Na ni wega ni mararutia na kindu. Nginya na people wake goko. Na uga ni people wa? Yes. No ni marega gukisi kidogo. No next time. Next time. Kana tweke uguo tuthamie tabarire rutumire he thaa 3:30 cia hwaini. No kiria ti mahetia. Ciana ciathie toro. Matikome mahetia. Matikome mahetia. Matikome mahetia. Kuria mwana wa Solai kuria Naikuru no turathi na mbere na gukurehera riboti iria tukoretwo tunyitite nginyagia ihinda riri na riboti iria cie twina cio nginyagia ihinda riri ni ati kuri andu 20 matete mioyo yao thutha wa damu ya Solai Patel kumomoka mwena omwe na gukorwo ni undu wa gukorwo kwina mai maingi muno nirakorwo ikihata nyumba nyingi muno bica icio rona kou ni kuria ithukangitie indo na igakorwo igikuwa andu niguo ni maundu maria turathie na mbere na nitugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe maundu maria marathie na mbere kuma mwena ucio wa Naikuru Solai Patel Dam gukorwo ikimomoka na kuhofaniria andu ni undu wa kieha na ni undu wina maithori tugakira mundu wothe urigiceirie kuu no akorwo agithi nigetha one haria angeteithiriria kigwenu leo gakakirekia na kwa hayo mengi na machache koragwo imwe no uyu ndio rocio ngai twagwika wega na kurathima muno gina muthenya mwega muno wina reke mauge Rikiratha haya ithuothe Rikiratha out